Kũringana na rũhonge rwa kũramata marĩhi ma ũkũrũ-inĩ rwa RBA, Akenya aingĩ matiigithĩtie nĩguo kwĩrũgamĩrĩra matukũ-inĩ ma hau kabere, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria gũtangĩka rĩrĩa matukũ mao ma ũruti wa wĩra makinya mũthia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa RBA Mutuku Nzomo, ũigithia wa matukũ ma ũkũrũ-inĩ noguo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kwĩrũgamĩrĩra kũrĩ Akenya othe. 80% of them are not in pension schemes. And we are urging employers here to bring their workers on board so that when they retire, they can have a comfortable life and they can continue with the kind of life they were living when they were working. Ningĩ Nzomo nĩorĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩnyitithania na ũigithia ũyũ makĩria kũhĩtũkĩra mũbango wa kũigithia ciringi 20 harĩ o mũthenya, mũbango ũrĩa ũĩkaine ta Mbao Pension Plan. You contribute through the phone, you get your benefits through the phone, you get your statements through the phone and everything. Because the people in the informal sector, they can easily use the mobile platform for these services. We have changed our approach and we have gone down to where the people are. Onao andĩkani nĩ morĩtio gũtigĩrĩra aruti ao a wĩra nĩ makuũkĩrwo nĩ ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩithĩranĩtie. We have made it very easy for employers to do that. There are various options. You can have an occupational scheme started by the employer for his workers. They can register to umbrella schemes which cover many employers, or even individual pension plans which are open to anybody to join. Kwa ihinda rĩrĩa Akenya mirioni 3 nĩo meyandĩkithĩtie na ũigithia ũyũ, kuona no gĩcunjĩ kĩa 20 tu harĩ igana kĩa Akenya meyandĩkithĩtie na ũtungata ũyũ, rĩu rũhonge rwa RBA nĩ rũrĩtie Akenya makĩria arĩa marĩ honge-inĩ cia jua kali kwĩyandĩkithia na nĩguo kwĩigĩra mũthithũ wa hau kabere. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.